mbeca cia Utonga iria itigagwo ni mundu riria akua itanyihiire bilioni igiri nikorirwo igicokerio ene ni kiama kia Unclaimed Financial Assets Authority na munene wa kiama giki niwe oikaine ta Pius Kimutai ni ugite kwina mbeca nyingi thiini wa kaunti cia Nakuru, Nyeri oro ndumwe na Uasin Gishu agitariria family nyingi iragerera mitangiko na ni kuri na mbeca nyingi cia korirwo igitigwo ni endwa ao. Nyabara ageke Pius Kimutai augite utonga wa muigana wa bilioni 7 matire marakura na ene kuona muingi wa bururi nduri na umenyo wa mitaratara iria mangioya niguo gukinyira utonga wa wendwa wao. Raira na kuga kaunti cia Nakuru, Nyeri na Uasin Gishu ni citongoretie hari utonga uyu minyamariko miingi roughly 57 billion shillings from tugithie na mbere ni ati aria manyita